Reke ngwire gutiri mutumia wa mburi utumaga muthuri aumeja muthuri ni gucagura acaguraga kuma nja. Ngatho cia mwanya mwiroreri witu twakunyita geni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga wanyona ukuria guothe ukiri umenyere guka chonjo kama jonjo ndiroka imwe kwa imwe kuma guku mukawa munene wa Ruiru Rainbow Resort na uria ungiuka uhurukie meciria maku ukirumia kanyama mwina arata aku ni kundu kwega nginyagia ungirehe magongona kana igongona riri riothe ungikiri nario makiria mahinda-ini maya ma festive season na oringi ndagioka na mutarani uria ukorwo agitutara na kurunga micii itu na tukimenya atiriri mwana wa kahii kana mwana wa kairitu niki gikoretwo gikumuria gwakinya ni relationship na oho niki gigutuma airitu anini mende gukorwo hihi na ndugu ya kiwendo na muthuri wene kana mbabas na tukorwo tukimurika niki kiraguciriria kana kiracungirira break up ya relationship especially kuri andu anini no mbere ndaya ngorwo nginyita mutarani witu etagwo Aunt Trufena ijue ni mumonete kuria nenda-ini cia ukinyanĩria atugeithie na agitwire atiriri kuria kiumire gukihana atia. Karibu sana. Thank you muno. Njitagwo Aunt Trufena. Na njitagwo aunti tondu ndi mutarani na aunti ni mundu utatuanagira cira aunti hajaji. Riu koguo kuria nyumire ni kwega gutire na thina o turia njugaga ni ngoragwo cukuru-ini wa NABS nikuo ngoragwo ngigitarana na ndakena muno ni guka haha nigetha onaho ndaranire ho. Muthenya wa ira he post yaku ndirekirire niho ngwenda twambiririe na makiria mothe ni comment iria nyonete hau. Wa mbere kaira waritie horo ucio ringi na title ya video turekirite irari kana ni uru kana niki kiracungirira airitu anini gukorwo magikoma na athuri ene na andu ni marakorehire comment section makiuga urahitirie ni kwaria uguo ndwagiriirwo gutarana uguo. Hihi twambiririe utwire atiriri niki gigutuma andu marie na mauge hihi tari gusupport murasupport idea ati ni wega muiritu gukoma na muthuri wene? Riu ri ni handu hakoragwo he haritu na ndingikega kuga uguo ona ndingiugukwo uguo video iraugaga ati hena mogwati maingi muno makoragwo marumiriire mundu kudate muthuri wene tondu no wene. Na undu wa mbere ni riri muthuri uyu tondu ni ena family ingiri nikio ndiraugaga atiriri ni ta ku attack family yake kana ni ta gukirira family yake tondu riu muthuri uyu ena ciana na ena mutumia koguo kiria giothe agirirwo ni kuhe kana part imwe iria agirirwo ni kuhe family yake ri ukona riu uyu wa kando ri ni woreka atia ni woroya. Na ningi ri ona gukirira kunene ni riri ni mundu kuigua tari we ndirera nona na nikwiragwo atiriri ungiona ni mundu ni aratemwo ri weherere mbere yake ya banga. Na undu ringi ngenda kuga ri gitumi kia andu makiaria uguo mararirie ni kuona ati ta ndiramahutia no wira wa ma ni atiriri muthuri uyu wina family ri ena family na ni family unit na riu angikorwo we ni uguthi hau ugayagirwo mbeca cia family ene ri kaĩ utangicariria waku nigetha akuheage mbeca cie ciothe handu ha gukorwo na hau ati we niwe uroya mbeca iria ciagirirwo ni gutwarwo kuria kana iria ciagirirwo ni guthomithia ciana kana hihi kuriha nyumba kana gwika maundu mangi. Uguo nikio ndiraugaga atiriri ni ta ku attack. Undu uria ungi naguo ni atiriri muthuri wene ri ndakoragwo na undu mungiikarania nake kana uturo wa thutha tondu riri no wa hindi iyo that is the painful truth. Na tiga ni andu marakigua hihi ta ndiramokirira ri ni ati ona acio uronaga makinjukirira ri ungimoria wega no makwire atiriri ithi twaikarire nake mieri 6 akindiga na agithii akioya ungi ithi twaikarire nake miaka igana ona akindiga na agithii akioya ungi no hindi yothe mwakoragwo nake na hindi iria agutigire ndatigire mutumia wake tondu muthuri ni akoragwo avaluate family yake na agakorwo ekite ati mutumia wake. Haha naho ndiraugaga ati nginya thimu ikihurwo they play dead kana maikaraga ta andu matari ho ri that is the truth. Muthuri wene akihura thimu tondu ni ndi counselor wa andu othe ona cio urona makiaria uru ndi counselor wao o aya ni manjiraga atiriri reke ngwire aunti thimu ikihurwo onaga ni ya mutumia ukona agwika uguo angigwika uguo umenye ni ya mutumia koguo ukire nigetha ndakaigue. Riu ri nikio kiratumaga njuge atiriri makorwo mahana ta andu matari ho riu mundu agaikara atua kwaria na mutumia wake ndagika 3
akaria atuga kwaria nake ndagika 10 we uri aria ona uri humuka thimu yo yarika nowe ungihura mena mutumia wake muthuri ucio thimu yo ndangioya uguo nikio ndiraugaga atiriri haha you come as a second option itondu first option ni ahura thimu ri we no nginya ukire na no nginya yoyo no mena mutumia wake ri ungihura thimu ri ona ni ikiragwo silent kana ona thimu ya ikaikara ri ukaigua ni yathii mteja tondu wewe second option nuko ndio kila kiratumaga andu matinde makiaria uru but that is the truth. No kuringana na athuri ingi na kile gitumite athuri ingi makorwo makiumanja wa kihiko na makienda gukorwo na mwiritu ungi nanja marauga hihi ni maundu maria magereirio micini ni atumia na kumana na uguo ugagikora ni ukwenda gwetha thayo na hau nja ni ukwenda ukiona hihi ni ndirenda mwiritu ungi angihoreria ngoro no ndareka uguo ati niguo mwende no areka uguo hihi no kunina stress iria kiri nacio thiini wa meciria make riu antufena no tutaririe twire atiriri we ndurona ta atumia tario macungireire athuri gukorwo makiuma na nja reke ngwire gutiri mutumia wa mburi utumaga muthuri aume nja muthuri ni gucagura acaguraga kuma nja na gutiri mutumia wa mburi wiraga muthuri we riu ni ndakurekereria thii ume nja thii ugire side chick muthuri ni matua atuaga na akoragwo amatuite niki akoragwo amatuite ni undu wa riri tondu ni arenda guthie tondu reke nyambe nguri no athiaga niki ndathiaga ni undu ungi ni maundu maria agere reke ngwire hatire maundu muthuri akoragwo agereirio tondu nona psychologically ri thayo ri umanaga na thiini thayo ndumanaga na kuheo umanaga na thiini na hii muthuri uyu angiona gwake gutiri na thayo ri araga kwariria mutumia wake niki mamenye uria maguthondeka thayo na riu ri athie na kuu ri na guku ndanathondeka thayo ri nirona ta ateithika koguo ri hatire mutumia wa mburi ucungagiriria ati mutumia akonia muthuri we uria agereirwo ni guthii kumbana na kuu nja aca na reke ndimwire muthuri auma na kuu nja athie agia na mundu wa kando mutumia wa mburi ni atige kuburimwo tondu riri araburimwo niki ekite ningi ithiti mucii maraka tondu reke ngwire nona kihiko ni gikoragwo gikiritu muno na hindi ino andu mararera ri he maundu maingi na gukorogocania gukoragwo gwi kuingi muno riu koguo ri muthuri akauga ati ndaraheo thayo niwe utuaga itua ria guthii na kuu na gucaria side chick otherwise gutire mutumia akoragwo contributete athuri ni matige kumana kuu nja mundu akiugaga ni gwakwa ni ndagithirio thayo kai utangithondeka thayo kuu gwaku ona ningi kuu athie ri gutakiri kundu thayo thiaga ugatahia uguo thayo ni mundu wikaga atia wiheaga ya ini he mutumia ndironire kuria mwena wa online na agisupport athuri akiuga atiriri areraga atumia aria makomplainaga kana maugaga matiganaga na kihiko tondu muthuri ni a cheat areragia ku advice atumia akamera atiriri ati itikirani muthuri ombirwo uguo muthuri ombirwo ri wa gukorwo hihi na atumia eri kana atatu kire wagirwo kumaindi ta mutumia ni maundu mangi maria hihi ndaragi provide ciana maundu ta macio no arageria kuga we ni aranyita athuri gukorwo magicheat undu ucio kuona na njira hana ati riu ri ni hakwa ndingi support ati muthuri aume nja athie agacheat mutumia wake kana athie na kuu athie agacaria mundu tutingitikira kunormalize undu ucio tondu ni kunormalize undu muru angikorwo ni ukuga muthuri waku no aume na kuu nja athie agacheat ri ni kuonania atiriri already ri muthuri waku ri ni umunyitite na ukamunyita maita maingi riu koguo ri ukauga ugeciria athuri othe niguo makomahana no reke ngwire Jojo no kuri athuri mataumaga nja kuri athuri mataumaga nja aiya ni kuri athuri mataumaga nja athuri nie njoi muthuri ingiorota uguo athuri uguo mataumaga nja na niki tukiragwo all men are dogs aca reke ngwire kwina athuri mataumaga nja na nie ni ndimoe uguo koguo ni tutige gutua ati ni undu uniform riu ati muthuri wothe ni umaga nja na ni uru muno ningi gutuika atiriri angiko muthuri waku ni arauma nja ri watu othe ni maumaga nja kuri athuri mataumaga nja aiya kuri athuri mataumaga nja ona ndina atumia
njũĩ wega mũno maugaga athuri ao matiumaga nja, na ti kũmagana athuri mataumaga nja tondũ no ngĩaragĩria athuri. Koguo tũngĩambĩrĩria kuga atĩ mũthuri kuma nja nĩ compulsory thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, nĩwona aya mataumaga nja nĩtũgũtũma maume nja mecirĩtie atĩ qualification imwe ya kũhikania nĩ kuma nja. Na gũtigũkorwo gwĩ kwega mũno tondũ nĩtũgũkorwo tũgĩthiomora ũrĩa wothe tũtaranaga. Rĩu koguo rĩ, ũndũ ũcio ndingiuga nĩ mwega, no nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthuri nĩarauma nja rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ o ndogo ya maũndũ maingĩ mũno matarekĩka kĩhiko-inĩ. Na ndogo ĩyo rĩ, ndĩbataire gũcotwo nĩ mũtumia wiki, ĩbataire gũcotwo nginya nĩ mũthuri. Na blame rĩ, nĩtige kũnengerwo mũtumia tondũ mũtumia tiwe wĩ kĩhiko-inĩ wiki, maingĩrire kĩhiko-inĩ marĩ erĩ, mũthuri na mũtumia. Koguo rĩ, blame ĩno ĩbataire kũrehwo marĩ erĩ. Mũndũ auge atĩrĩrĩ, niĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ rĩ, he maũndũ matarangenia, nawe rĩ, he maũndũ nawe ũtarangenia, koguo nĩtũmarie. Athuri acio manjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ nyonaga handũ ha kuma nja rĩ, reke tũthiĩ twarie na mũtumia wakwa tondũ ona nĩ very expensive kũgĩa na mũndũ wa kando. Mũndũ ũyũ nĩũgũthiĩ ũmũtwarĩre mbeca, na mbeca ici rĩ, nĩingĩingĩrire kĩhiko-inĩ cithondeke project, cithomithie mwana, na hihi ona igũre irio. No nĩwona waciumia kũrĩa wacitwara rĩ, marriage yaku nĩyagĩa na deficit ũtangĩhota gwĩka atĩa, gũ sort out. Koguo rĩ, niĩ ndingĩtĩkĩra kuga atĩ andũ ma normalize athuri maume nja tondũ kũrĩ athuri thĩinĩ wa Kenya ĩno matarauma nja. Nja ya kĩhiko. Na nĩũmoĩ? Na nĩndĩmoĩ nĩ athuri ingiuga nĩthiaga men's conference, ona ndĩrarĩ na ĩngĩ ya CMA, na niĩ nĩndĩmoĩ. Koguo rĩ, angĩkorwo tũtingĩ normalize kuga atĩ athuri othe matikaumage nja tondũ ti othe maumaga nja. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe njũĩ. Andũ anini kana mbeũ njĩthĩ mwena wa anake, no ngwenda twambe tũrore airĩtu. Airĩtu aingĩ marauga nĩ heartbreakĩtwo mũno nĩ the young men. Na nĩkĩo kĩracũngĩrĩra kĩ? Mũndũ gũkorwo agĩetha mbambas. Magacoka makauga young men matirĩ thaa ici nĩ marelaxire matiraruta wĩra. Koguo ona ndahota kũhingia merirĩria mao ma mũirĩtu. Koguo gũkonekana ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩra mũno airĩtu gũkorwo na mbambas nĩ the heartbreaks, support, to mũhaka ĩkorwo ĩ financial, nginya emotional support kuma kũrĩ the young people. The young people anake nĩmeyanangire na ndawa cia kũrebia, maũndũ ta macio. Ũgakora rĩu mũirĩtu aka lose hope ya gũkorwo ena future na mwanake ũcio. Rĩu rĩ, airĩtu aya marauga atĩ anake nĩmathũkire nĩkĩo marathiĩ na wambamba rĩ, ĩyo nao macio namo no meciria moru tondũ ningĩ rĩ, ti anake othe athũku. Ũrenda kũnjĩra anake arĩa othe gũkũ tũrona othe me ndawa-inĩ? Kĩrĩa kĩratũma mũno wone makĩenda wambamba acio rĩ, nĩ mbeca. Nĩ mbeca, hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ mbeca. Na nĩũiguaga na gũkũ makiuga atĩrĩrĩ, niĩ angĩkorwo nĩarandĩhĩra rent rĩ, na boyfriend yakwa ndarahota kũrĩha rĩ, koguo na kaba ũyũ tondũ nĩareka atĩa, nĩarandĩhĩra rent. Koguo wendo rĩ, ũkĩoywo, ũgĩtharario, ũgĩtiga gũtuĩka wendo ũrĩa wagĩrĩire gũtuĩka, ũkĩnyararithio rĩu nginya ũgĩtuĩka wendo wa mbeca. Andũ makĩambĩrĩria kwendia wendo ta ũrĩa ũngĩthiĩ thoko wambĩrĩrie kũgũra nyanya na mboco. Wendo ũkĩagagio, na nĩkĩo rĩu kĩratũma wendo wa ma rĩ, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho harĩ mwanake na mũirĩtu nĩgetha manyitane mahikanie rĩ, ũkĩhana ta wambatĩrio bei, ũkĩambĩrĩria kwenderio wambamba. Koguo rĩ, ti atĩ ũyũ nĩethũkangĩtie na kĩ, nĩ mbeca mareka atĩa, marenda. Airĩtu nĩ mbeca marenda? Airĩtu nĩ mbeca marenda. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue akiuga atĩrĩrĩ, ananipe support. Support ndũgecirie nĩ ya commitment kana ũndũ ũngĩ, nĩ mbia. Wendo wa ma nĩ ũrĩkũ? Wendo wa ma rĩ, wendo wa ma nĩ ũrĩa ũtetagia maũndũ maingĩ gũkĩra ũrĩa wendete ũhana. For example, ũngĩenda kũmenya airĩtu acio mationaga wendo wa ma harĩ wambamba aya rĩ, airĩtu acio rĩ, nĩmathiaga ũguo magethondekera main boyfriend. Koguo mbeca ici araruta haha harĩ mbamba rĩ, cigakorwo nĩcio mararĩa na main boyfriend. Tondũ main boyfriend rĩ, nĩ kuona arona atĩrĩrĩ, nĩaramũhe. Na nĩ marĩtie na main boyfriend? Main boyfriend ndoĩ, ona no akorwo ndoĩ, tondũ main boyfriend no rĩu mokaga ningĩ me very heartbroken thĩinĩ wa counselling, makanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrarealize ona tondũ ndĩna girlfriend yakwa rĩ, ena mbamba. Na niĩ ndamũria mbeca ici kũrĩa araruta rĩ, akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa araruta wĩra rĩ, nĩarongereirwo mũcara.
no nuona ti ati ni mucara arongereirwo he gathima mbeca ireka atia cirauma. Koguo ri he kindu airitu aya magaga he mbaba, no kiria mangiheo ni mbaba uyu ri no mbeca, no uhoro wake wa commitment ri kana wendo ri akahe mini boyfriend. No wendo wa ma ri, wendo wa ma ni uria utagayanagwo, na wendo wa ma reke ngwire Njonjo ukoragwo very simple, very simple. Ati wendo wa ma ni ngwende nawe unyende. Wendo wa ma ri nduroraga ati kana wina mbeca kana nduri, wendo wa ma ukoragwo ukiuma ngoro gitina. Wendo wa ma ni wigukiririria hindi iria winacio na hindi iria utari nacio. Naguo wendo wa ma ni uri nginya wetereri. Tondu mwanake warikia college ri kana mwanake urambiriria kwiyaka ri ndungimu compare na muthuri wa miaka 50. Koguo ri uyu wa miaka 50 ri ari mwanake na hindi iria ari mwanake munini ri no ko ndangiendekire. Koguo muiritu mugi ni amenyaga atiriri reke ndiyake na uyu wa miaka ya below 30 tondu uyu wa miaka 50 nake ari ha hau. Na riu koguo ri ucio niguo wendo uria wa ma, wendo utari gutengera na wendo wendaga mundu kuringana na uria ari o uguo kirugamo giake, income yake, feelings ciake. Wendo wa ma wendaga mundu o uria ari, no ti kiria enakio. No wendo wa ma wendaga mundu uria ari, who you are but not what you have. Na githungu atumia aria maikarite haria na aria aingi ao mateheaga athuri ao thayu, ukumera ati? Na riu ri ni urarungiriria muno hau he thayu. Reke ngwire thayu nduheanagwo ni mutumia, thayu uheanagwo ni muthuri na mutumia makaheana thayu. Gutiri mutumia akoragwo akuite thayu wa muthuri ati uyu thayu ndathi gutwarira muthuri. Thayu umanagia na andu eri metikanira ati kihiko giki no nginya gi-succeed na no nginya tutume gi-succeed. Riu koguo ri weri magatuika ni makuheana thayu. Tondu mutumia utaraheana thayu ri ni thayu uriku utaraheana. No ni ngwenda kwira athuri aya atiriri tondu ni ndiratara athuri na guku, athuri akuma miaka 65 na 70 ri athuri acio reke ngwire ungithii na kuu mararigia gukorwo mari aika, ona marakua mari aika ni undu wa maundu maya mekire hindi iria mari na miaka 40. Mariku maundu maya uraigua makiuga atiriri ni maumirwo thayu kwao magithii na kuu makigia na side chicks. Magia na side chicks ri mutumia akiuna kiara, magithii na kuu magiciara na nja, magitiga mutumia akirera ciana wiki, onekaga kuu thutha wa thiku 3 na ndamenekaga kuria araraga. Mutumia akiuna kiara, magithii na kuu makimagurira indo nyingi muno. Haya riria maritaire na magikura na makiremwo ni kuruta wira ri makiambiriria kuhana ta maracokerera atumia mburi. Nake mutumia wa mburi ni aunire kiara. Hindi ino nao makura muthuri riu ndari nginya na mayu, ndari na maundu maingi arenda kwihurukira ri. Nake mutumia ri, atumia ni makoragwo mari very historical, ni maririkanaga. Ungienda kuria mutumia ona na kuu ngimariria umorie date yake ya mbere uria yahanaga, muthuri ndaririkanaga wega, no mutumia ni aririkanaga ona okorwo ni wa miaka 60 ati na ni arauga wega muno ni date ya mbere wandwarire handu hetagwo Karumaindo, hau niho twathire. No mutumia ri ndekaga atia, ndaririkanaga. Muthuri ndaririkanaga. Koguo mutumia ri ukambiriria kuhura maundu maria ekagwo wa miaka 45 wa miaka 30 hindi iria areraga ciana cigana uguo. Muthuri ucio mutumia ucio hindi iyo nayo ramwitia gacai naki, nake mutumia hindi iyo niriambagiriria kuhana atuika mwithi. Koguo niria arathi ciama, niria arathie kwaya, niria arathie anga kuona nyina ng'ania, we muthuri wi hau na miaka yaku 60 na 70 utigagirwo cai na tutuma, ugatinda hau ukiria, utindaga ucuthiriirie uigue kana ni akuringaringa murango oke, no ciana ni murerire na ni ciathie. Koguo athuri aya uraigua makiuga mena slogan ya kuga matiraheo thayu, nikio maracaria atumia na nja. Mukarigireti muno hindi iria mugakinyia miaka 70 inyui, ugatigagirwo gacai hau na tutuma, tondu mutumia uria waherithirie unini-ini waku ugithie na kuu kumbana, ucio mutumia niwe ugatigwo nake. Na hindi iyo ugakorwo ukimwira nyina ng'ania tiga kundiga, nake agakorwo agikwira ni ndathie kiama na no nginya athie kiama, ni ndathie mucemanio wa kanitha-ini na no nginya athie, ndathie kwa nyina ng'ania ni araracirio, na hindi iyo hinya ni wikire atia, ni uthirire. Koguo uguo mureyugithia mutiraheo thayu ati nigetha muthii na kuu mugie na andu a kando. Micii ndiri na thayu ona kidogo. Micii ndiri na thayu tondu matiraka thayu.
ona maka atumia mataragitikira kuheana thayu. Reke ngwire okorwo he mundu reke ngwire ukoragwo na bata na thayu thiini wa kihiko ni mutumia. Mutumia reke tondu mutumia akiingira kihiko-ini ri ndakoragwo na reciria ria kuma. No riu ri na gutire mutumia wendaga kuma gwake na mutumia ombirwo e mwaki wa mucii. No kiria gitumaga wone makiuga matiraheo thayu ri tondu ni ka excuse marendaga kuma. Mundu urenda kuma nja ri ona ni ugaga ati nyumba ti njega ona hanini ni arenda kuma nja. Koguo athuri ucio ni uhoro murarehe utagiriire ati ni ndirauma gwakwa tondu gutire thayu. Kai utangiwaka kai mutumia ucio wamuhikagia ati nigetha nimwe ukamutwara. Ningi kuria urathie ri no akwira kwina thayu na kuu gutire na thayu ni undu wa mbeca iria utwaraga. Tondu ona makinya kuu ri cai uria uranyuo nio maguraga iria. Urenda kuga mundurume ndagirwo gukorwo akihe muiritu wa nja mbeca? Ona tiga mbeca one nake waki mbere ndayo. Ngirire haria ukiambiriria-ini arathie na nja gwetha ki gikeno. Hatire gikeno aracaria. Gikeno kiria muthuri aracaria makina mutumia wake. Na reke ngwire gikeno kiria muthuri angiheo aiganire gikoragwo kina mutumia wake, gitikoragwo kina uria wa nja. Kuria nja ri athiaga kugura thayu ucio arauga na mbeca. Kuria nja ri athiaga kugura gikeno kiu arauga na mbeca. No kwi mutumia wake it is priceless. Gutikoragwo na mbeca na mutumia waku ndangigwitia mbeca nigetha akuhe gikeno. Mutumia waku ndangigwitia mbeca nigetha akuhe thayu. No uria wakanda wona waingira mbeca cia iria no ukwamba urute. Mbeca cia sapa no ukwamba urute. Na angikorwo mwathi na kuu nja nyumba we no ukuriha. Nona riu koguo ri gutire gikeno areka atia arathie kuona hakuna. Wow, thank you so much. Turaniria na Aunty Truphena na no ukigeria gukirunga micii itu na gukirora niha twagitereria ikinya no tuguthie na mbere na ndereti ino na makiria tukorwo tukimurika niki gicungiriire hindi iyo ya tene, hindi ya baba witu na hindi ya in fact hindi ya guka tutiguaga maundu maya ma micita matiakoragwo kuo, mari kuo no matiari maingi. Niki gicungiriire riu micii thiku ici kwina ngucanio nyingi muno, wakora mutumia nima ati thaa ici nginyagia muthuri kuoya ruhiu atinangie mutumia ni ta kwa itumbi na kuriuraga. Niki maundu maya mothe macungiriirio niki? Ni riri o uria turathie na mbere na muturire ri noguo andu marathie na mbere na kugia no nyihu wa ku absorb stress kana wa gwika atia wa kuhota stress. Hindi iyo ya maguka maitu ri gutiari na maundu maingi no riu kwinamo. Hindi iyo kihiko ona mutumia angiahikire eragwo atiriri aguthie kwenjerwo mbui kuu. Na ningi andu kwina maundu maingi muno ma mirimu ya meciria. Ona kwahotekeka gukorwo atiriri ona mutumia uyu watemangwo ri tiwe wina mathina muno tondu kaingi hindi iria mundu agia na depression ri atwaragira kindu kiria defenseless kana kindu kiria gitari na uhoti. Na kindu kiu gitari na uhoti ri kaingi gikoragwo kiri ciana kana gigakorwo kiri mutumia. Riu koguo ri stress yaku yothe ri watwaririra mundu uyu tondu ni defenseless na ni mundu uria ungihobaniria na ihenya. Tondu angikorwo he mundu unginina mundu na ihenya ri ni spouse wa mundu. Riu koguo ri nikio kiratuma wone mokira o rimwe mundu ageciria no nine mutumia wakwa kana no nine ciana ciakwa kana no nine muthuri wakwa. Tondu hena maundu maingi muno ni layers cia stress cigathie uguo igatuika depression, kiongo gikarituha. Hihi mundu ageciria atiriri ingimweheria ri no njigue ndina gikeno. No andu aya magikinya kuragana ri hari undu nature ikoragwo iwanite mundu. Tondu kaingi na kaingi no iguaga mundu agikwira atiriri nawe muthenya umwe we no ngakunina. No ringi uyu werwo ri ageciria mwirani ri no anga hihi auma murakaru, no anga hihi auma muriu na no anga hihi auma na stress. No iyo ikoragwo iri warning sign ati mundu uyu nima no ageka atia no agakunina. Tondu ona ungirora nginya hindi ya news ona haria TV-ini ri uiguaga makiuga atiriri na mundu uyu ri ng'ania ni aranjiraga ati ni areritwo ni ageka atia ni akamunina. Uguo ungikaigua mundu agikwira uguo ri ni wega muno gwithara
tondu gutire mundu wagirirwo ni guku threaten na gukuraga ona angikorwo muhitanitie atia. Riu koguo kiria kiratuma wone magicungiriria guthii na mbere na kuninana ri ni depression ikaneneha. No ni kwenda kwira andu atiriri, waigua wina stress ri caria handu ungimiaria na mutige kuga ni muranikwo, tondu mutwarage kiria gitumaga mwanikwo mwatwara stress cianyu ri ni ati mutwarage andu mangimwanika. Ungikenda stress yaku uhote kumisort out wega ri twarĩrĩra mundu trusted. Kiugo ni trusted. Trusted murata trusted kana mundu wa family trusted. Tondu wahota guthii kwira mundu wa family mukorwo mwina WhatsApp group iria main ukore thina waku ni wanikirwo ku kuria kwa family nginya riu andu othe anyu family yothe nginya ciana nini ni ikumenyire. Kana ukorwo ni wagithie kwira mundu utari trusted akwanike nenda-ini. Thii aria na mundu trusted. Ni wega muno kuhe mundu trusted thina waku tondu ukoragwo hana ta waruturura weheria thiini wa ngoro yaku na ndungikugia. Wow, thank you so much Aunty Truphena. Ngucia muthenya mothe tugukinyia hau na macio no maria tugukorwo tukiaririria o kiumia magutigirira we na mucio waku ni wakirugama na ni wakigua ni atutara wega na atwira ati thayu ukoragwo wi gatagati ka muthuri na mutumia, ti ati ni mutumia uheanaga thayu. Ciugo ciaku cia mwisho kuri family ciothe ni iri? Ciugo ciakwa cia mwisho nguga atiriri, kihiko ni kimenyererwo na kihiko kiheo gitio na kihiko kimenyererwo ni andu eri, muthuri na mutumia. Muthuri ndugecirie ati ni uigiririki wa mutumia kuheana gitio kana gwaka mucii. Mutumia ucio hindi iria wamuonaga e muiritu wamuoire na ukimwira ni twathie gwaka mucii, ona ukimutwara kwanyu kana ona ukimuraciria wamuracagiria nigetha e mutumia waku, na andu aria mamutaraga nginya thiini wa igongona riu mamwirire thii mwake mucii wanyu. Riu koguo ri gwaka mucii ri gutige gutigirwo o mutumia wiki, nginya onawe muthuri ri uteithiririe. Muthuri ungikona mucii waku ni waga thayu, tiga kuma na kuu nja guthii gucaria thayu kwi mundu ungi, tondu kuu uguthii kugura thayu ucio na mbeca. Ikara na mutumia waku mwaranirie nake no mwire atiriri, he undu ndirona mucii uyu tutiraheana thayu. Thayu cario kihiko-ini guo kwene handu ha guthii ucario na kuu nja kuria marathii kugura thayu ucio na mbeca na gikeno kiu na mbeca o makihenagio ni thayu maraheo. Wow, asante sana. Thiini wa Facebook, TikTok, kundu guothe ni Aunty Truphena. Ni ndahite nenda-ini ciakwa ciothe kila kundu guothe all my socials njitagwo Aunty Truphena. TikTok uthii ujarie Aunty Truphena, kundu guothe no Aunty Truphena. Namba ya thimu? Namba yakwa ya thimu ri i thiini wa TikTok. Wona wani follow TikTok ndiwoe namba yakwa ya thimu ndukahurire please on WhatsApp. Wona wani WhatsApp kuma hau twaranirie. Wow. Aya, tuma guku mwena wa Ruiru Rainbow Resort na ngwiraga guku ni kwega makiria mambura-ini maya ma thiguku itikira guka na family yaku. We buri wa na njara no igwa ndukenda kuinuka kwanyu gicagi kana kurianira na andu itura rianyu, guku no ke uhuruke na makiria mothe kwina kundu kwega ungikore igongona riaku, kwina social halls na ho kwina kiharo kiega ungitabania igongona. Handu-ini hagikaro na Wambui ni njitagwo Jojo wa Kamau kuma gwa Kuroria TV. Until next time, bye bye.